kire tu o rucini ruru niguo tukorwo tugithie uhoro wigimainie na ugima mwega wa mwiri na tugire umuthi tu specific umuthi turaro uhoro wa maundu megimaine na atumia hau niho turugamire na tuna daktari Caro na Caro kuria Mexico ri mauga ni Cariño kana Carino Ero megukorwo go marigwa atire nitukuria ciuria ona mwakuria no tukumuriria ndio twi haha no kireke muno aiko nakio ri kiratuma tuma ngoro-ini ri no ko tukuria kahinda ga kuria kiuria kiu ri niko gaka 0798 090909 kuria kwa WhatsApp ru rikagia kiuria giaku na twikore mutambo-ini wa Facebook ya Muoroto FM live tigirira ati no aturumirira ona mwena ucio na unjitikirire na gitio kinene. Dr. Caro, good morning. Good morning. Long time karibu sana. Asante. Ndakena muno gukuona. Thank you. Ndona nituranitwe ihinda inene muno andu niguo marwarire kiode haha karibu sana tukunegereria kanyo geithie muthikiriria wa Muoroto FM. Thank you so much. Muthikiriria witu rucini rwa umuthi ritwa Dr. Caro Moi kuma Kawa Health Clinics na ndio kana thengi muno ni gucoka guku Kisia na mukuhe na producer here ni thengi muno ni kunjitori gituko tukirania na muthikiriria witu no wega ono mathererio mere ndagitari Caro ni ndagitari wake. All right. Ngaina marari gutoroka specialized kana jikite horo atumia muno of which hinde turathondeka atumia ri sometimes we bring men on board. Tondu he mathina tau matoka kwariria thaa ici tutigithondeka mutumia ewaika because twathondeka mutumia ewaika thina uyu ndungithira thini wa mucii so sometimes tukimwiraga atiriri thioke na muthuri waku of which sometimes ni koragwo hena kauritu muno ngimiraga kihei namba yake ndimwaririe to muthuri kwiyumbiria mathina ma infections ndimenya ni kigithia na turegaga gukaniki gwiciria ni ego the ego in a man and again ginya kurigwo mundurume nyendaga handu guthikiririo nyendaga handu ekunyitwo wega mundurume netigagira guthie like ekundu agithierwo ingia wewe uko na shida kutoka uchafu sa siri nyendaga handu guthie thikiririo handu eko confide kana handu udwete guga handu guthie ekario thi aririo na anyitwo mundurume nyendaga uguo atumia tutikoragwo na thina atumia we are very open hinda mathina ta macio moka mutumia ne thia thiftari ona terete muthuri wake mutumia ne ndete kwiiturura ona cuma na mundu matatu-ini na biko muhena thina make but a man ni akoragwo mundu eikaritie muno so ni ndaga handu angithi athikiririo so when they come ni tutaga gusolve mathina mao na ni tukenaga hindi ya maroka so yeah menda guka githiri githiri turuingira mukuhindi na gathina and especially kamera angiamba theke umerayate asokia samani na kihenjwa mwire kamzai hadu kala ingiri hatari yoga you put it like a joke lakini mundu sigaigwaga mundu sigaigwa na thini wake akaigwa nyarahinyiririo gwisia no cio niguo thina omwe. Yes. Dr. Caro twambie na turanie horo wigimainie na infections na wauga wega turehe nginya arume thiini wa metha ino na niguo onao makorwo ni njui arume no maremwo kwiharia no mahote guka gukwariria kwire nie ndina thina uyu turia twaria horo wa infection ri twaria horo wa infection yake na tukebe ukisija ri waigwa mundu arethwa na njira nene muno handu hau thina ko wiki exactly muno mwathira turariria muthenya wa umuthi ma infections na tuga most of the infections ciumaga nanja most of them tusitaga lower genital area ciumaga nanja ningi akurora kwagirire ni yambataga na njira yaku either yo ciari kana ya mathugumo so infection ni kuga atiriri ni njira yaku ya mathugumo kana yo ciari ikoretwo ina mathina either ni gwithwa either ni kuigwa ruo hindi ria murona na mundu waku kana ringi hindi ria urathi kahinda kanini ni guturo nda ya kianda ni guturo ni mugongo anything to do with infections agire kuruta giko kingi muno especially hindi ria athuri gemurona na mutumia kukona ringi there are some white substances murona na ndio marigwa atiriri is it normal na infections nyodo mukoragwo hithitwo muno I don't know why watu kire sigiraga na thini sehemu ya siri I mean na ndungimonaga tari wihia hindi wathiri mathina ma infections turoka kuga atiriri to nginya makoni mathina ma infections nyodo akorona kimwire ni thina ungiuma nanja hatari no horo wa sex kana ringi kurona kimwire nyodo ngioka nyodo wa mikarire yaku hygiene yaku nyodo cio korwo ningi ukorwo wina thoni nyingi muno kuruta nanja but
tuga infection ĩngĩthondekwo tene hĩndĩ ya mwena wa lower genital area nĩ thiraga na ihenya gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa yambata na thĩinĩ tondũ yambata na thĩinĩ ndũmenyaga kana ĩthiaga mwena wa ũciari kana mwena wa mathugumo na nĩ thiaga to an extent ĩkĩgera nginya kidney cia mũndũ sometimes tunakorwo na cases cia kidney dialysis mundu ucio ageciria rĩngĩ infection iyo kana kaũndũ oro kanini when it started kaũndũ kanini muno gagĩkirĩrwo gakĩambata gũthũkangia kidney ciaku on the same tukagĩa na mathĩna ma infertility through infections imagine tumaũndũ twaragĩrĩria almost every day infection ĩgakũhe mathĩna ma infertility thutha-inĩ ndũngĩhota kũgĩa ciana it is very unfortunate twaga infections tarĩ kaũndũ kanini thĩinĩ wa society na kũhitha ũndũ ũyũ but the repercussions kana rĩngĩ results cia ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo nĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa society ukigweta uhoro wa infection ndaigua gweta kindu gigwitwo uhoro wigimainie na hygiene na haha turaria uhoro wigimainie na utheru riria twaria uhoro wa infection ino kana hygiene twina cioro cia public nä kocaga maundu maya mothe tukiaria uhoro wa hygiene mundu arabatara kwirora and especially taru ithuĩ arũme nĩ tũkoragwo na advantage riria twathie kahinda kanini nĩ tũkoragwo na advantage compared to women na atumia mutumia arabatara kwirora atia well tukiaria uhoro public toilets nĩ macieho cihũthĩrwo no njĩra ya mũndũ atĩrĩrĩ ti kũhũthĩra kĩoro kĩu ta gĩa gwaku mũciĩ because ndũramenya no uma kĩoro kĩu kana ũhũthĩrire kĩoro kĩu gĩrĩ kũhũthĩra kĩoro kĩu tarĩ gĩa public ndũgathũkie kĩoro but use it well don't go ati wĩkarĩre kĩoro wĩbatiĩ wĩkarĩra kĩoro gĩaku no tũtiga mũndũ athũkie atĩ angĩ marũgamaga igũrũ rĩa cioro agĩthiĩ kahinda kanini no tũtiga mũndũ eke ũguo kĩhũthĩre kwagĩrĩire but remember it is not your own toilet one no ũkorwo rĩngĩ nĩũrenda gũthiĩ kahinda kanini tugaga ũngĩhota gũ staff tissue nĩ ũndũ wa gũ split it's a good thing. Another thing, umenye kuhũthĩra kĩoro kĩu in a way, ndũgũkorwo wĩ close nakĩo, no ndũgathũkie kĩoro kĩu. For a man, ona nĩtũkorwo na mathĩna macio because rĩngĩ the urinal, rĩngĩ you split back to yourself, kana rĩngĩ after touching the surfaces, ũkorwo kĩhutia kĩgaku kĩa ũndũrũme. So it's only good gũkorwo wĩ careful na kũmenya ũrahũthĩra kĩoro kĩu. Another part of hygiene nĩ mĩikarĩre itũ kana mĩhumbĩre itũ ya nguo. A man nĩ tugaga ndagacoke gwĩkĩra nguo tight. Nguo tight nĩ tũmaga mũndũ akorwo akĩgĩa na mathĩna ma njĩra yake ya thiri. Tũnyitĩte. Don't dress so warm. Wĩ mũndũrũme. Then about hygiene mũtumia rĩ, ona mũthuri kana mũtumia ũhoro wa mĩthambĩre rĩ, tugaga don't use any other. Kana ndũkahũthĩre kĩndũ beyond my ona thabuni nĩ tũra discourage kũhũthĩra thabuni ũmũthĩ ũyũ because mathabuni maya marĩ kuo mena nginya chemicals ingĩ harsh kũrĩ mwĩrĩ but ũkĩhota kũhũthĩra maĩ peke yake the better thing harĩ mũtumia if you go to an extent kũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ beyond maĩ hũthĩra maĩ ma cumbĩ tũmĩtaga sit bath nĩ njega mũno one time or the other harĩ mũtumia na atumia mamenya wĩkaga kĩndũ tũgwo sit bath nĩ njega mũno because the minute hena tũbacteria tũrakũra kũrĩa thĩinĩ wĩkĩra sit bath that is nĩ maĩ warm na cumbĩ nĩ teithagia mũndũ ũcio mũno kana teithagia kĩga gĩaku gĩa thiri mũno. Another thing na atumia kana rĩngĩ ona arũme ũhoro wa nguo citũ ciana thĩinĩ rĩngĩ tũtige tendency ya gũkorwo nguo ũramĩkĩra na rĩngĩ no ũmĩkĩre njigũ kana rĩngĩ harĩa ũramĩanĩka rĩngĩ thĩinĩ wa bathroom ciaku ũkaigĩrĩra tauro ũkaigĩrĩra bathing towel ũkanĩka nginya na pegi you know like because of privacy nĩ tũra discourage ũhoro ũcio mũno ũheaga bacteria room ya gũkũra kana contaminate ka bacteria kuma kanini rĩ because not all the time tũthambagia atĩ nguo citũ ciagethera atĩ biũ no gũkorwo hena ka bacteria gũtigarĩte ũmĩigĩrĩre indo icio ciothe tuĩke moist nĩ ikorwo na chance ya gũkũra mũno but the best thing nĩ kwanĩka nja handũ hena rĩera nĩgetha ona rĩera rĩu nĩtũmaga nginya bacteria icio ĩrĩ kuo. Another thing nĩ ũhoro wa gũcoka nguo icio citũ ciana thĩinĩ one time or the other ũgĩcicokaga rĩngĩ kana rĩngĩ gũcithambia na detergents cia kũraga germs nĩ wega nĩ teithagia mũno kĩga kĩu gũkorwo kĩ fresh na gĩtha kũgĩa na bacteria kana mathĩna ma infections na ndagĩtarĩ Karo ũngĩa kũrigitwo infections kana STDs o kahinda karaya no gĩra na mathĩna mangĩ ma kĩmwĩrĩ na how frequent kana nĩ kĩrĩa na mũndũ agũthimwo ũhoro wĩgamaine na STDs kana infections na ĩkota kũigua tũtue ndũrĩ mũrwaru no enda gũthimwo no kũĩtana mũndũ athiĩ agathimwo ona ũkotha mũrwaru. Yes nĩ wega that is personal care nĩ wega gũthiĩ rĩngĩ kũroragwo ũrĩa njĩra yaku ĩhana one time or the other but again nĩ tugaga ũhoro infection treatment nĩ very tricky. Most people matimenyaga atĩrĩrĩ
when you're doing infection treatment, na nijiraga do gede moka thini wa clinic citu. Like tuthodeke infection ino inayo, but we also need to do something called confirmatory test. Ni kuga terere, dabe guthodeka infection ino ri no gire gikaba guthima. Dawa there's also need girekere gukuhe dawa guthime ringi tureka na bacteria ni cia kuire fiu, but most of the people hende amoka manyua dawa ego na bigo tuka thino cio akena tuka suppressed kana ringi no bigo ikuruka musu ni guthia thia nda gucoka ringi tunatua ringi ndagitari ringi nda mbeca ciake nda na fair kana ringi mundu cio renda ndagitari kumugera dawa, but that confirmatory test no igi na mathina ma infections thini wa micii. So treatment ya mathina macio igi ya guthondeka tuke chronic no gutikaga time nene guthondeka thina ucio. One head infection yoka very tender kana iri nini muno kumithondeka na ihenya muno, but igicoka extend tuke STD kana STI ni korwo na kindu itagwo long term treatment na ndugi matirikagia long term treatment tondu ndurithira because ni kuheo dawa nginya mieri 3 first STD STI ni kuheo dawa for a duration of 6 months tondu ngi mathaa kurikia dawa kama hota kurikia dawa ona gatiriri mbona daktari anipatia dawa cia ihinda ya ihugu ni undu wake aka give up along the way kana ngi maka defect kana ngi maka abort kunywa dawa along the way. So ni wega turikie dawa tu confirmatory test ni getha thino cio ndugatuike another stage because they are stages. Right now we are talking about UTI. Negia guthondekwo no ituike nginya STD. Na tuka STD, muthondekera wa STD it is very stubborn. Kana ni undu koragwo ina thina muingi muno. Na STD no irehe kindu gitagwo cancer. Not really, but no irehe. One, what is cancer? Cancer ni kuga atiriri no uge na karoda haria thiini. Karoda ku kaya kuhonora kagirire. So no irehe kindu ta karoda gatuike cancer thutha-ini mutheri. But okay ni kuri mithemba ya cancer, but again no irehe cancer because wage na karoda haria thiini muhonero wa karoda kau tuge hindi ria membrane yo yoma handu homa makiria ni hambagia ku develop to cells. So no tuge na cancer along the way mundu especially atumia. Athuri ni mani kuri kindu itagwo perineal cancer, but nitwakiuga umuthi uyu the best thing with perineal cancer kana ringi testicular disorder ya muthuri even testicular cancer perineal cancer mithondekere yao ni koletwo ri mihuthu na ni miegega rather than cervical cancer kana ringi in the type of cancer thini wa mutumia. Ndigukiuga ni wega ndumetere tugie na cancer to no igithondekeke no ndroiga andu moke thibitari because the minute twari wa infection tukorwo tukiuga infection niki normally infection ni handu hagia na karoda kau kabie kuhona na mahira kabi kurora mahira ri tukagia na kindu itagwo white blood cells kana tucitaga white blood cells kana not erythrocytes tucitaga leukocytes sikagia handu hau ciagia ri hakagia karoda ko ni tugathondeka. That is a form of infection korwo ri karoda na kona thiini utarakona signs kana meigwi maria wambagia kuigua wina gathina toru ne hekedo mukuhiori uga uhoro wa gwithwa ni atia mundu ambagia kuigua niguo menye thina wa infection. Thank you. Infection ni kuga atiriri kana hindi na thina njira kuya mathugumo ni kuga atiriri right now I'm a woman na nijikarite thi haha ona kana we nijikarite thi hau as we speak right now, but kiga kiu ndurakeigua you don't have any discomfort. The minute we begin to na kaundu uraigua either ni urathi kahinda kanini kana jikarite ugu ngaiguaga hena kaundu ndiraigua na hau thiini, that's a discomfort that calls for testing kana guthikurorerwo ni kiki rathi na mbere even before gitara discharge kana bitu guturwo ni mugongo. One first thing mundu aiguaga ni discomfort. Ukaigua ngiti kahinda kanini wala huthira tissue ngaigua aca ngiti kahinda kanini ngaigua mathugumo makwa makiuma aca ngirite ni ndiraigua hena kaundu ndiraigua. You know, that is what we call a discomfort. Ndigi maignore discomfort tissue magetera thie kana magathi kugura dawa over the counter. Aigino ametagirira maigua kaundu kau aigiraga gugu-ini kurora what can I do. Ndirigwa ndina to discomfort twajira kwa mathugumo angagura angekira angagura dawa iriku, but that is not the thing. So infection ni kuga atiriri ndina discomfort thini njira yakwa ya mathugumo kana njira yakwa ya ciari na ni ndirigwa kaundu but I'm ignoring, but hidorigwa kaundu kau. The next thing kwa bikigwa kindu gitagwo itching. Na itching hiyo ndukaga in a day ati ukira rucini igwa tene nyura itch uma na kaundu kuiguaga wa ignore. After itching ukagia na kindu gitagwo discharge. After discharge age maiguaga ruo hindi murathi kahinda kanini kana ringi na muthuri wake. The next thing ni guturwo ni mugongo, guturwo nda ya kianda, guturwo ni kiongo, fevers, chills, kuigua mwiri waku ti mwega adigino mumukaga guthi thibitari. Ningi matithia thibitari at that time aingi ni kugura maguraga dawa over the counter, which another thing turi guhora kugura dawa over the counter. Infection no nginya ingithimwo
umenyeke infection mũthemba ũrĩkũ, because there are so many types of infection. Nĩ kũrĩ bacterial, nĩ kũrĩ fungal, nĩ kũrĩ viral, nĩ kũrĩ parasitic, nĩ nyingĩ mũno mĩthemba infection. By the way, infection there are more than 50. No rĩngĩ magũraga ndawa because the presentation cia most of the infections cikorwo cie same. Either gwĩthũa, kũruta gĩko, kũigua ruo, but wana wathi kũrĩ ndagĩtarĩ agũthimĩra nĩ ũkũhota kũmenya infection yaku nĩ ĩno na ũkũheo ndawa exactly cia infection yone hĩndĩ ĩno ũrĩa ũngĩgĩthira. But na wagũra ndawa generally nĩ gũkire horagĩra no ĩcoke rĩngĩ ĩcoke hĩndĩ ĩngĩ. So nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ũigua any discomfort hĩndĩ ũrĩa rĩngĩ kana rĩngĩ kwĩna infection ĩroka thĩinĩ wa mũciĩ. Rĩrĩa mũndũrũme athiĩ kahinda kanini ũkaigua ta ũrahĩa thĩna ũngĩkorwo wiki. Na mũndũrũme nĩ aiguaga infection aikarĩte hanini gũkĩra mũtumia. That is one thing. Hĩndĩ infection yagĩa mũthuri na mũtumia may it be sexually transmitted kana ĩkorwo rĩngĩ no ya gũkorwo rĩngĩ mũkĩmĩoya from somewhere. Kana rĩngĩ ĩkorwo rĩngĩ nĩ ũhoro wa hygiene yanyu. Mũtumia nĩ aiguaga infection mbere. Why? Because of anatomy ya mũtumia. Ũrĩa mũtumia ombĩtwo rĩ, mũtumia nĩ wet thĩinĩ wake. Mũtumia ũcio nĩ warm gũkĩra mũndũrũme. So bacteria ĩrĩa ĩhara thĩinĩ, incubation ya bacteria ĩrĩa hau thĩinĩ, gũkũra kwayo nĩ kwa naihenya mũno gũkĩra thĩinĩ wa mũthuri. So mũthuri aiguaga infection hĩndĩ ĩrĩa ĩthiangĩte. Either aigua ruo agĩthiĩ kahinda kanini, kana rĩngĩ akaigua ruo kana hambĩ kũgĩa na itching. Before mũthuri agĩte discharge, mũtumia akorwo agĩte discharge yake tene mũno. Na aingĩ atumia aingĩ nĩmehithaga magathiĩ thibitarĩ na ndoige because nĩaretigĩra kana judgment kana kũ accuse. Nake mũthuri hĩndĩ aigua thĩna hĩndĩ arathiĩ kahinda kanini akaigua karuo nĩathigagwo kana mũtumia ũngĩmũtarĩria ningĩ atwĩre niĩ ndĩrathiĩ. You know, so infection cikiragĩrwo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrana kũremwo nĩ kũcirehe on the table kana tũciarĩre kana twa thibitarĩ. But mũthuri aingĩ mangĩgĩa mathĩna macio matuaga rĩngĩ nĩ gũthiĩ na nja kana rĩngĩ nĩ kũhĩa ĩta kũhĩa kana nĩ kũhĩa nĩ inflammation. Ndagĩtarĩ gũtirĩ ũndũ ũtathekwo nĩ gũkoragwo na ũhoro ũcio wa kũhĩa. Yes. Ũhoro wa kũhĩa twĩtaga urethritis. Na nĩkĩo ndũrĩga nĩ mũthemba wa infection mũthemba wa nguo. Rĩngĩ nĩ mwana na mũtumia no agĩa na kĩndũ ta urethritis. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ahĩaga no ahĩe nja tũmĩtaga on the surface kana rĩngĩ ahĩe na thĩinĩ. The urethra itself. Koguo nĩ wega gũthiĩ kũrorerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwana na mũtumia ũcio kana rĩngĩ ũrekire hau ũrakĩgerire rĩ ĩna thĩinĩ kana ĩna nja. Harĩ rĩngĩ mabagia gũscar na gũka na scaling na gũkũ nja angĩ nĩ kũgĩa ironda thĩinĩ wa urethra yake na nĩ very painful. Very painful. Nĩ yenda pangire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo discharge ambagia kũruta tũmaĩ akambia kũruta tũmahira na no end up kũruta nginya thakame. Na hĩndĩ mũndũ ũcio agĩa na urethritis angĩaga kũrorwo wega no agĩa na kĩndũ gĩtagwo perineal cancer. Tondũ hekũgera kĩronda na thĩinĩ wa urethra yake. So mũhoni wa kĩronda kĩu nĩ gũkũdetermine kana rĩngĩ nĩ ekũhona kana rĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo perineal cancer. Ekũhiũ. Ndagĩtarĩ tũreki ngĩ ũhoro wĩgemaine hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gĩko-inĩ kĩu na no akorwo ũkĩigua ruo. Thĩna ũguo ĩkorwo ĩkĩ? Tuge mũthuri no akorwo na mathĩna ma urethritis na mũtumia nake no akorwo rĩngĩ na mathĩna ma vaginosis. Ĩkorwo rĩngĩ ĩna thĩinĩ wake membrane ya mũtumia kũrĩa thĩinĩ akorwo rĩngĩ nĩ yahũthire nĩ kũrĩo nĩ tũbacteria kũu thĩinĩ kana rĩngĩ kĩndũ twĩtaga mũtumia gũkorwo dry na kũu thĩinĩ. So itũmi nĩ nyingĩ. So the minute mwaigua hĩndĩ ĩrĩa mũrona na mũtiraigua ũrĩa mũbatiĩ kũigua kana ũrĩa mũrecirĩrĩria kaba ũgatũmenya kana rĩngĩ nĩ infection mũkoretwo nacio kana rĩngĩ nĩ dryness kana rĩngĩ nĩ hormones nĩ maũndũ maingĩ matũmaga andũ makorwo makĩigua ruo no harĩ mũthuri mainly nĩ mũthemba wa infection akoragwo nayo most of the time. Wagweta ũhoro wa andũ makĩonana kĩmwĩrĩ magakorwo atĩ nĩ maraigua ruo. Ũgakora andũ nao gĩthomo kĩrĩa mathomete nowadays nĩ maragĩa na some lubricants marahũthĩra. Nĩ cirĩ side effects? Yes. Reke tũtige kũhũthĩra lubricants from anywhere especially from mitandao-inĩ. Amaka advance oga nginyagia mata no marateithĩrĩria. Atĩ mata marateithĩrĩria mũno. Nĩ ũhoro wa ma, that is true. Now ketambĩrĩria na ũhoro ũcio wa mata. Aikoro harĩa mahĩtia andũ makorwo magĩka nĩ kũhũthĩra mata. One, mata kanua ka mũndũ nĩ karĩ bacteria cikorwo thĩinĩ wa kanua na kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ ena infection thĩinĩ wa kanua. No infection yangĩkorwo nayo thĩinĩ wa kanua rĩ no ĩthondekwo nĩ mata macio me thĩinĩ wa kanua because kwĩna fluid thĩinĩ ĩrĩ kanua ĩkorwo ĩkuĩte thigari cia kũrũa na any foreign organism iumanĩte na nja. No tũciĩtaga commensals. Commensals ici thĩinĩ wa kanua ka mũndũ rĩ ticio cia kũhũrana na njĩra ya thiri. Hũra ũrute ka infection thĩinĩ wa kanua ũgatware thĩinĩ wa njĩra ya mathugumo.
na mũndũ ũcio ũkandĩbitari comfortable kũrega ndagĩtarĩ niĩ ndĩraigua ABCD no twamuthima tũkona na mabacteria tũrona nĩ cia kanua wakĩmũria mtu wangu kaĩ arĩkĩ akĩgeria kũrũga akĩmwĩra aca nĩ ndona gũcoka gwĩka ũguo you know twari ũhoro wa mata na ũhoro ũngĩ andũ maharanagĩria naguo ũhoro wa kanua ngwĩciria hau no horo ũguo nĩ tũ-discourage-aga piũ ũhoro ũcio ũkorwo rĩngĩ ũkĩharĩria mũndũ waku na kanua it is very nĩ twendaga gũkorwo tũkĩ-discourage because nĩ atũrehera mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa njĩra ya mũtumia kana ya mũndũrũme ya mathugumo kana ya ũciari through kũhũthĩra kanua kana mata macio kana anything else koguo bacteria ciĩ kanua ke cikare kanua ciĩna gũkũ kĩanda ke cikare it is also tũroragire mũndũ kanua ena ironda tũgakoraga mũndũ ũcio ena syphilis kanua kana mũmero tondũ maĩ na infection thĩinĩ wa njĩra ya ũciari ĩrarehwo kĩ kana rĩngĩ any other infection ya njĩra ya ũciari ĩrehetwo kanua koguo nĩ tũ-discourage-aga andũ ũhoro wa kũhũthĩra kanua mũno Egwa ndeto ĩyo tũkĩra ũhoro wega maire na ũhoraga athuri aingĩ ũhoro wĩgiĩ maini na kwenda kũhũthĩra maũndũ macio ma gũkenania na no wega twarie ũhoro o ũyũ o haha ona tũtanacenjia tũthiĩ kwa infertility ndagĩtarĩ iria cigũkũ nja nĩ nyingĩ mũno nĩ njũgĩ gũkĩra ndagĩtarĩ ma nĩ ũhoro wa ma ũkaigua mũndũ uga ikondo koku maĩ ma ndimũ nganjiko na kamũtĩ karĩa maũndũ maya mothe rĩ he ũndũ mateithagia ũkaigua mũndũ uga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndenda gũcoka ũrĩa ndarĩ akerwo nĩ ndagĩtarĩ wana gũkũ nja ikondo maĩ ma ndimũ koku maũndũ macio makoragwo kuo nĩ mateithagia kana hihi atũcũgũ kizungu saumu nĩguo nĩ ũhoro wa ma those things are there tumĩtaga Dr. Google kana rĩngĩ madaktari wa mtaani nĩ tũkugĩte ũhoro wa kũhũthĩra indo icio thĩinĩ wa njĩra itũ ya ũciari na tugire kwĩna bacteria ci hau tugire kĩga gĩkĩ gĩthambagio na maĩ peke yake so aya marekĩra indo thĩinĩ wa kĩga gĩkĩ gĩa ũciari kana kĩa mathugumo it is very wrong because harĩ kĩndũ gwĩkĩra anga wĩkĩre anga yogurt ĩrĩkũ anga wĩkĩre anga kĩ ũkwambia kũraga bacteria cikarĩtie kĩga kĩu and what will be happening the minute tugata tu bacteria twari ũhoro twa mathĩna ma UTI they are all over nĩ tũtanganaga nacio o mũthenya because nĩ ũthire rĩngĩ kũhutia handũ ya kĩoro mũndũ kũhutĩtie malagĩko moko nĩ hutire kĩga gĩaku rĩngĩ ta mũtumia kĩhũthĩra tissue tuko tukisema na surface teno rĩngĩ ndũramenya na thimũ yaku kana anything else but he na bacteria ci harĩa thĩinĩ cia kũhũrana na any microorganism nĩ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra indo icio thĩinĩ wa kĩga gĩaku nĩ kũraga those microorganisms na ciakuwa nĩ kuga atĩrĩrĩ no hute ka bacteria ĩnĩ hoya kahutie kĩga gĩaku na kaera tũgatuĩke infection because there's gũtirĩ na any immunity gũtirĩ na thigari ciothe cikũrĩa thĩinĩ so reke tũtige kũhũthagĩra kĩga kĩu gĩkĩragwo anything tuache tu nĩ tũrahĩtia na twahĩtire nginya kĩga kĩu na thĩinĩ because ndũngĩmenya nĩ kĩgĩcoka kĩingĩre na thĩinĩ harĩ mũndũ wĩkĩrĩte anything like yogurt nĩ ingĩrire makĩria you know na kĩga kĩu nĩ very delicate koguo ndĩramba kũ-discourage ũhoro wa kũhũthĩra indo icio na kũu thĩinĩ twamĩta dodging twamba kũ-discourage ũhoro wa kũhũthĩra anything beyond water or salt how deep ũbatiĩ gũthambia sit bath only sit bath nĩ kuga nĩ tũmaĩ tũnini thĩinĩ wa karaĩ ũgĩikarĩra tũmaĩ tũnini tutige gwĩkĩra indo na kũu thĩinĩ atĩ we are looking for tightness anga nĩ kũnyitia anga nĩ kĩ aca kĩga kĩu Ngai akĩũmbĩte rĩ nĩ kĩũmbĩtwo na muscles so anything kana ũndũ wothe ũngĩ happen gĩcoka gĩgecokanio kĩenyewe the only thing ingĩ advice mũtumia gwĩka nĩgetha atĩte muscles ciake nĩ gwĩka exercise exercise no ingĩkorwo tũkĩ-advocate mũndũ weke na exercise nĩ kuga atĩ gũikaraga ũkĩnyitagia any time of the day any time of harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ na nĩ ũteithagia kĩga kĩu muscles ciakĩo mũno so any other thing beyond that Asha tũcenjie ngia ndagĩtarĩ tũmũrĩke ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo menses nĩ gĩtũmaga mũtumia akorwo na irregular menses na kĩndũ gĩtagwo stress no gĩtũme mũtumia akorwo na kĩndũ gĩtagwo irregular menses yes mũtumia nĩ arĩ hormone ĩtũmaga korwo akĩgĩa na menses ciake kana ĩtũmaga korwo akĩgĩa na menses ciake most of the time hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atarĩ na menses ciao ciagĩrĩtwo citaga dysmenorrhea amenorrhea nĩ mĩthemba mĩingĩ kũringana rĩngĩ harĩ mũndũ atagĩa na menses harĩ mũndũ ũngĩgĩa na prolonged harĩ mũndũ ũngĩgĩa na dot harĩ mũndũ ũngĩgĩa na ingĩ nditũ cihana rĩngĩ tarĩ makũmbũrũ you know clots no nĩ nomo
No, it is not normal. Those mathina ma na no ega hau tutherie turari horo wa kahinda tondu kahinda ka mweri ka mutumia ugukira uguo igwe menses akariwe ndaligwite kuri kyo riu ni horo wa kahinda ka mutumia ka mweri mutumia normally avati kugia tumitaga 3 to 4 over 28 days. That is your cycle. 3 to 4 ugenalige wakiria 5-6 days hefata kuona dagitari tumitaga prolonged kana amenorrhea menses ya mutumia ni wega mutumia akorwo akimenya 3 to 4 days 5 days at most ni afati kuya kahinda gake under the cycle yake either 26 kana 28 no dafati gukiria hau na ni afati kuona kahinda gake every month skip kahinda gake ni fata hefata ukaturore horwa kitumita hormonal profile ya mutumia tumenye kana ringi niki kirathi na mbere agini stress mutumia ni ari hormone yakagikenaga ya kumukenia na especially mutumia ucio ara ovulate ne korogo mundu mukenu so the hormone ikorogo very active tumitaga luteinizing hormone ya mutumia ni tumarigi mutumia korwa kigena hormone na kahinda gake kwagirire kugu hagena kindu itagwo hormonal imbalance kahinda gake no geke atia na thina ucio ri ucugagiria sana mathina ma infertility kala mutumia kugia na stress tondu kahinda gake ne gathirire ndakinyite menopause kana premenopause ni wega tuketurore kana ringi estrogen progesterone kana utara kwagirire ndagitari na no wagweta horo igimainie na kiuria uga horo igimainie na makomburu na uga tinomo causes ingĩkorwo naki neo arĩa maugaga atĩ nĩ maraturwo nĩ nda ya kĩanda rĩrĩa rĩothe marona kahinda kao ka mweri ruo rũnene piũ no gakora atĩ mũndũ ũcio gũtirĩ wĩra angĩruta aikoragwo ĩkocwo nĩkĩ na ndehe on board ciana ici citũ ciĩ puberty kana rĩngĩ ici cirakorwo cikĩambia kahinda kao ithuĩ taciarĩ reke tũtige kuga it is normal mwana ũcio kwa kĩana kahinda gake kena ruo rũingĩ mũno kana ithuĩ aciari nĩ twĩraga ciana ciitũ atĩrĩrĩ wagĩa ciana ngathina ucio ni ugathira no kwina kindu gitagwo endometriosis na endometriosis umuthi ni result kindu gitagwo endometrium cancer igiakorora kwagirire so mwana ucio ko eneruo ruingi muno every month eke atumia ngi no ngire ni mara administer ciana kana kuhe ciana ciao cikaheo nginya family planning nĩ ũndũ wa mathĩna macio angĩhe ndawa mwana ũcio ndungagwo every month kana igethecagwo every month nigetha ndakora kĩigua ruo kana rĩngĩ kũheo ndawa ciakwa rĩngĩ agĩgĩrĩre ruo rũu mũno ĩndĩ tũgekogwo hena thĩna tũrarera tũtaramenya nĩ thĩna ũrĩkũ one mwana ũcio ndagĩa na mathĩna macio ma ruo hĩndĩ ĩrĩa kahinda gake ka mweri nĩ wega tũrwo thibitarĩ kũrĩ o tene tũkorwo tũkĩavoid ũhoro endometriosis endometrium cancer na mathĩna mangĩ ma infertility thutha-inĩ what really happens hĩndĩ mũndũ agĩa na mathĩna macio ma hormonal imbalance nĩ kuga hĩndĩ mũtumia aragĩa kahinda gake ka mweri rĩ nĩ kuga ndanagĩa na kĩndũ gĩtagwo fertilization kana no handa so what happens ni walls cia uterus cituĩkaga erosion cika-erode cikoima nigetha harĩrĩrie the next month so hĩndĩ ĩrĩa ciambia ku-erode nĩ ũndũ wa mathĩna maya ma hormonal imbalance kiumaga gĩkĩnene handũ ha normally na mwana ũcio agĩaga na ruo tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kiuma gĩkĩnene gĩgĩclot kĩnene cervix nĩ hana tenda kũhingũka so cervix yake hena tarĩ mwana ereterera ikabe kuhiguka mahĩndĩ makabe kuhiguka and it is very painful mahĩndĩ macio magĩkahinguka nĩgetha kĩrĩa kĩ hau kĩhĩtũke nĩakorwo na ruo rũingĩ mũno so the best thing mwana ũcio ndabatiĩ kũhingũka cervix abatiĩ gwĩka kahinda kana mũtumia kahinda normal kuma kahora hatarĩ na kĩndũ tũreta contractions ya cervix the minute wambe kũgĩa na mathĩna ma contractions nĩ kwagĩria mathĩna ma hĩndĩ ya kũgĩa ciana ndagĩtarĩ he mũtukĩ arakorwo akĩũria kuona kahinda ka mweri thikũ igĩrĩ nĩ normal ningĩ no korwo rĩngĩ dysmenorrhea ke kanini mũno hau no nyende kũmenya kahana atĩa nĩ kaingĩ nĩ clot kana rĩngĩ nĩ kawaida kena karerĩkũ because again 2 days so much abnormal but rĩngĩ harĩ mũndũ ugaga niĩ nĩ ta kũrĩ spotaga ndũbatiĩ akorwo rĩngĩ those 2 days then it is heavy na nĩ njega na ndĩrĩ na clot it's okay but we still need to know more about those 2 days kabehavior atĩa kako kahana atĩa okay hena mũndũ ũngĩroria atĩrĩ tarĩria ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akorwo ena hormonal imbalance cithondekagwo na nĩ cithondekwo icoke nomo kana cicoka cigeka atĩa alright mũthuri na mũtumia hatirĩ mũndũ tarĩ hormones ciake na nĩ kũrĩ kĩtũ hormonal profile either mũthuri kana mũtumia so I think the best thing ũngĩgĩa na mathĩna ma hormonal imbalance
no ndagĩtarĩ mwenye ũngĩgũtarĩria ahote gũkwĩra itũmi nĩ nyingĩ o mũndũ nĩ itũmi ciake harĩ mwĩrĩ ũtaga hormones icio harĩ mwĩrĩ ũtaga nini harĩ mwĩrĩ ũtaproducaga hormones at all so the person mwenye angĩkorwo agĩgũtarĩria ũhoro wa hormonal imbalance yaku nĩ ndagĩtarĩ koguo reasons nĩ nyingĩ na tũtigathiĩ mĩtandao-inĩ kũrora ũhoro wa hormonal imbalance because there's so much theory na nĩ ĩra-mislead andũ mũno kana ingĩ ĩkahĩngĩca andũ mũno na gũkũrigĩrĩria thutha-inĩ mathĩna ma infertility. Kĩndũ gĩgwĩtwo kuonana kĩmwĩrĩ tene mũndũ mĩaka yake ĩ mĩnini no ĩkorwo ĩgĩcause mathĩna kũrĩ mwana wa kairĩtu. Yes, kwambia kuonana kĩmwĩrĩ tene harĩ mwana nĩ tũrehagĩra mathĩna either ma infertility kana tũkagĩa na mathĩna ma uterus thutha-inĩ gũkorwo very active thutha-inĩ and again nĩ ũhoro kũhũthĩra family plannings mwana mũnini nĩ atũrehera mathĩna thutha-inĩ when it comes to kũgĩa ciana. Haya, hena mũndũ oria haha na nĩ mũndũ aroriria na no wega aroria atĩ kũgĩa mwana mũndũ mũnini no gũcũngĩrĩrie mũciĩ wake kũneneha. Aca mũndũ mũnini aca kĩga kĩa mũtumia nĩ elastic na tuge it is kĩmbĩtwo gĩ kĩa muscles. Mũnini I don't know at what age but mwana akinya at puberty na ingĩ tũroraga ciana citũ mwana ũcio arĩndĩ kũgĩa ciana only akinya puberty ciĩga ciake ciothe cia ũciari nĩkorwo ciaharĩrĩka cituĩka cia mũtumia koguo no agĩe mwana anytime koguo kũgĩa tene ndĩngĩ-cause atĩ gũtuĩka atĩ no anenehe or anything because kĩga kĩu kĩagĩa mwana gĩcoka gĩgacokanĩra kwagĩrĩire. Haya, he mũndũ ũroria kĩũria na aroria akauga ta njũrĩria ndagĩtarĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa cia family planning ndanagĩtarĩria family planning either ya gũkĩnyua kana ya cindano kana ya koiro na ngeretie kũgĩa nda kuma rĩrĩa ndatigire na ndigĩaga nda thĩna wakwa ũngĩkorwo arĩ kĩ? Ũhoro birth control kana family planning nĩ twĩraga andũ maita maingĩ tiga kũhũthĩra family planning tondũ oigire he mũndũ ahũthĩra family planning ĩyo o mũndũ nĩ arĩ mwĩrĩ wake na ĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra before ũhũthĩrĩte ndawa ĩyo rĩ tamba ũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ waku agũtarĩrie mwĩrĩ waku ũbatiĩ kũhũthĩra ndawa ĩrĩkũ. Secondly, prolonged use of family planning nĩ ĩrehaga mathĩna ma hormonal imbalance tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũheo family planning nĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩroragwo mwĩrĩ waku mũndũ aheagwo appointment but andũ aingĩ matithiaga wĩka atĩa kũrorerwo matithiaga kũrorwo. Another thing tuge rĩngĩ no ahũthĩra cindano for example ya mĩeri 3 harĩ mũndũ ndakĩhũthagĩra ndawa ĩyo continuously ona ndaheaga mwĩrĩ wake kũhurũka na ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga wanina ndawa yaku yathira mũthenya ũyũ nĩ ũbatiĩ gũikara thikũ cigana ũna tũmbe tũrore hormones ciaku cihana atĩa warĩkia kũnyua ndawa ici rĩ he tũtawa mũndũ aheagwo twa gũthondeka mwĩrĩ aingĩ matietagĩrĩra nĩ kũnyua back to back mũndũ akwĩra atĩ niĩ nyuĩte mĩaka 10 no ũhĩtĩrie mwĩrĩ waku no ũhĩtĩrie hormones ciaku nginya njĩra yaku ya ũciari nĩ ũbatiĩ kũhe mwĩrĩ waku break na nginya check-ups. Koguo mũndũ wĩna thĩna ũcio abatiĩ gũthiĩ check up. Yes. Hena kĩndũ gĩtagwo postino 2 nĩyo ĩtagwo P2 nĩ ndĩrekorire twathiĩ ndundaira ndĩrekora ndameria rũciinĩ nĩ rĩ side effects. Yes, emergency pills. It is one of the emergency pills na nĩ tũmĩtaga P2 na ciĩko nyingĩ tondũ ciũkĩte cia mĩthemba mĩingĩ at this moment but nyambe ndarĩrie mũndũ hũthagĩra P2 na guciria last time bika ngatwa merite ndubati kuhudira more than 4 in a month in a year. Yes, tumita quadrop na hari ndo mameragia every weekend. Hari mundu kaiga bagi na taka emergency pill gakumeragia ona guciria gukara miru gatagira na mai kamera yo na mata ndu kera mahenya. That is very wrong. Nire haya mathina ma njira ya ũciari na nire haya mathina ma hormonal imbalance at a very high level. Ayeto igi umuthi uyu you not believe marohanda mũndũ akona tari celebration because nĩ hũthĩrĩte ndawa icio for a very long time and mũndũ ũcio arĩ sure kana rĩngĩ nĩ aramenya chances cia gũkorwo akĩaga ciana ĩrĩ igũrũ mũno because nĩ hũthĩrĩte for a long time na kame prolong mũno kũmĩhũthĩra ti wega. Haya, he kĩũria kĩngĩ gĩoka haha mũndũ ũria ndagĩtarĩ agweta ũhoro wa kara ya kahinda ka mweri ĩrĩ nomo ĩbatiĩ gũkorwo ihana atĩa? Kara ya kahinda ka mweri ndĩkaire mũno na ndĩgakorwo very light ndĩgakorwo pinkish mũno. Kucia nĩ mũrehe time hĩndĩ ĩngĩ mũrĩtĩtige njũke njari ũhoro wa kĩrĩa mũtumia abatiĩ kũruta
thĩinĩ wa njĩra ya mũtumia at least mũndũrũme tũkerutaga indo igĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tiga gũthiĩ kahinda kanini na hĩndĩ arona akĩmwĩre na mũtumia wake. Mũtumia nĩ arĩ substances kana indo nyingĩ mũno rutaga na njĩra yake ya ũciari, one of it being menstrual periods. Eko nĩ horo menstrual periods hebatiĩ gũkorwo cihana atĩa, not very light, na hĩndĩ ĩtuĩka light, hĩndĩ ĩtuĩka ya green, hĩndĩ ĩtuĩka ya yellow kana rĩngĩ ya cream, tũthome gĩthomo na nĩ ngũkũhe gĩathĩ kĩngĩ kĩngĩ mainie na gũka gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mainie na so ĩbatiĩ gũkorwo ĩtarĩ dark mũno, ĩtarĩ nyitanu mũno, na ĩtarĩ na ruo. Ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ andũ aingĩ maragia mũno ũhoro wa smell ya menstrual, nĩ ĩrĩ smell because one, those are nĩ kĩndũ kĩroima mwĩrĩ gĩtarĩ kĩega. Exactly. Okay. Haya, ndagĩtarĩ kĩũria kĩngĩ gĩũka haha. Na ndenda gũciũria mũno tondũ nĩ kũmĩgomba na ciũria atĩ nĩ ndutaga kamũhera. Na mũthuri wakwa ndakenaga nĩ atindaga agĩ-complain. Thĩna wakwa nĩ kĩĩ? Na nĩ thĩna ũkoragwo na atumia aingĩ mũno. Kamũhera kau most of the time karehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo bacterial vaginosis thĩinĩ wa kĩga kĩa mũtumia, na atumia arĩa mena mathĩna macio nĩ moke tũrore because nĩ thĩna tũngĩthondeka. Tũgĩkũrora atĩrĩ kamũhera gaka karoima ha, nĩ thĩinĩ wa lower genital area kana rĩngĩ karoima na kũrĩa igũrũ, you know, nĩ mathĩna ma infections kana nĩ mathĩna makoretwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo discharge ĩkoretwo recurrent thĩinĩ wake, kana rĩngĩ nĩ kĩroima kũ. Hĩndĩ ya woka twaka kĩndũ gĩtagwo testings nĩ tũhotaga kũmenya kamũhera karoima kũ, na nĩ kamũhera gĩkagĩte atumia aingĩ mũno. Harĩ mũtumia ũtathiaga mbere ya andũ, harĩ mũtumia ũtathiaga na matatũ nĩ ũndũ wa mathĩna macio, akĩrĩte mũciĩ oro ũguo mũkarigwo mũtumia nĩkĩ atathiaga kũndũ, na harĩ mũtumia atangĩenda kwĩgwatĩra mũno na mũndũ, na harĩ mũtumia nginya maũndũ mathũkĩtie kĩhiko gĩake. Nĩ kaũndũ very personal, na rĩngĩ marĩa magwo nĩ gũkarĩrĩria kana gũkaruta na nja, but gekuo na nĩ karĩ ndawa tomba twamenya the cause of that ka false smell kau ũraruta. Okay. Hey, okay, ciũria nĩ ciroka mũno. Haya. Kwaga kuonana kĩmwĩrĩ no affect mũndũ na njĩra o yothe. Kĩu nĩ kĩrĩa kĩũragio maita maingĩ mũno. Can lack of sex affect someone? Ndingĩkũ affect, no nĩ harĩ age affectaga. Arĩa mathiaga elderly men, no ti atumia. Elderly men. In fact, atumia aingĩ magĩtuĩka elderly nĩ kwaga makaga that urge ya kuonana kĩmwĩrĩ. That is, we call it either premenopause or menopause. Hĩndĩ makinya menopause nĩ kĩgĩthiaga na mbere. I think andũ nĩ mekwenda tũmere maũndũ maya ũrĩa kũhana onokorwo ti ũmũthĩ, nĩ kĩgĩtũmaga mũtumia agĩe urge ĩyo, nake mũthuri nĩ kĩgĩthiaga na mbere angĩkorwo rĩngĩ ndarĩ mũthuri ndagũagũaga na urge ya gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ na mũtumia wake. Mũthuri athiaga arĩkagia race nginya ndagĩka ya mũico. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio atuĩka rĩngĩ nĩ akoretwo na mũtumia na rĩngĩ ena mĩaka kuma 50, 60 and all that, na matigaga na mũtumia rĩngĩ mũtumia wake nĩ areherire kana rĩngĩ nĩ maratiganire kana rĩngĩ nĩ agĩte urge ĩyo, nĩ akorwo na risk ya kũgĩa kĩndũ gĩtagwo prostate gland enlargement, tondũ nĩ ĩteithagia mũthuri mũno hĩndĩ ĩrĩa arakorwo akĩ-release mbegũ icio cithondekagĩrwo thĩinĩ wa prostate gland. Nĩ ĩthondekaga tũbegũ, nĩ ĩthondekaga maĩ macio magũkua mbegũ kuma kũrĩa ithondekagĩrwo. So hĩndĩ ara release maita maingĩ nĩ mũteithagia mũno. Koguo mũthuri ũyũ angĩikara mĩaka yake yothe kũrehana na mũtumia wake rĩngĩ all of a sudden nĩ ũndũ ũcio watinĩka nĩ akorwo na risk ya kũrĩngĩ no agĩe na mathĩna ma prostate gland enlargement kana rĩngĩ prostate cancer, no on a normal person ndĩkoragwo na thĩna. Okay. Yes. Ndĩna ciũria nyingĩ na tondũ ndĩrona mahinda no marathiĩ mũno. Okay. Na ndona tũtigĩtie ndagĩka oro igĩrĩ tu tondũ he mũndũ ũroria kũimba mwena ũmwe wake wa ũciari wa mũndũrũme, kũimba ũrĩa nĩ kĩĩ? Wow, ĩno tũmĩtaga under testicular disorders. Nĩ tũkorwo tũgĩtarĩria nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme aimbe mwena ũmwe. Tũmĩtaga no kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hydrocele, maĩ, kana rĩngĩ nĩ varicocele, kana kũrĩ rĩngĩ nĩ infection, kana kũrĩ rĩngĩ ena risk ya cancer. So gũkorwo ũkĩimba one of your testicles, tukĩrĩ horo testicle disorders twaragia nginya ũhoro wa ũrĩa cigĩcangi ingĩkanyiha ingĩ ikora. Hau hakũra he mũndũ woria atĩ ĩmwe nĩ thabu. Imagine harĩ ũngĩ nake colors nĩ cenjagia, no ituĩke rĩngĩ black, no ituĩke rĩngĩ red, no ituĩke green, nĩ ikuaga testicles, nĩ ikuaga. It's also broad. No twende kwa tukĩarĩria ũhoro wa cio hĩndĩ ĩngĩ, but wagĩa na mathĩna mothe ma testicular disorders nĩ wega kwĩyumĩria because you don't know nĩkĩ kĩraimbia. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo testicular cancer again. Nĩ wega tũrore kũrĩ o tene. Mathĩna nĩ maingĩ ma gũkorwo rĩngĩ. Na ndagĩtarĩ tondũ no ũndeithĩrie andũ aya rĩ.
no mind kuheana namba tu Ndingi mind, Tondũ it's okay. he mũndũ ũrĩa ũria nyende kwaria na ndagĩtarĩ keheri-inĩ nĩ ũndũ wa thĩna wake. All right. Ndĩmahe namba yakwa nĩyo 0726 331 747 0726 331 747. Ndagĩtarĩ nĩ ngũkũhe gĩathĩ kĩngĩ. Please do that. 0726 331 747. No, 331 747. 747. Yes. 0726 331 747. Yes. Na ndagĩtarĩ nĩ ngatho mũno wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũgenera rũcinĩ Asante rũrũ. sana. No ona itanagũkũrekereria tu. No nyende tu o kiugo kĩmwe tu gĩa gũtiriha. Ũkĩaragĩria mũtumia wĩ hau, mũthuri wĩ hau, wĩna gathĩna gake. Nguga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ meyumĩrie. Na nĩ wega andũ moke nĩ ũndũ tũmathĩna tũu personal. He tũmathĩna tũngĩ andũ marigagwo nĩ kũrĩa mũndũ agũtwara kana kwaria nao. This is why I am here na nĩkĩo twĩ haha tũkorwo tũkĩmateithia. Athuri ũhoro wa maũndũ ma athuri kana ũhoro wa mathĩna ma athuri nĩ tũroraga mũno. Matige gũkira. Wauga mwĩrĩ ũrekwo ũcere wa mũthuri. Ũcere na nĩkĩo Ngai aumbĩte wĩ nja. Nĩgetha time ya gũcera. Huu wambe kũnyitie nĩ ũraũhĩtĩria. Mathĩna ma testicular disorders, mathĩna ma athuri, mathĩna ma atumia ma infertility. Kwanza nĩ nyendete mũno kũhandle na atumia na ũhoro wa infertility, ũhoro wa fibroids. You know? Twĩna kĩrathi anga kĩnene. Andũ nĩ meyumĩrie tu. Moke tũcemanie twaranĩrie because ũmũthĩ ũyũ the good thing is the technology is too high. Kana maũndũ nĩ macenjetie mũno. He mathĩna makoragwo ho matakoragwo na ndawa kana any solution. No because wa kũhana thaa ici nĩ twĩna ũgĩ mũingĩ mũno kagere tũteithĩtie. So no nyendo meyumĩrie na njĩra nene mũno moke tũcemanie twaranĩrie na mũndũ agetigĩre. Thank you. Yes. Ngona kũmenya kana mũkuhĩ ena ũndũ angĩenda kana ũkwenda kwĩra ndagĩtarĩ kana. Topic ĩno nĩ nene mũno makĩria. Nginya ũhoro ũcio wa ũbango ũciari rĩ na ndawa iria makorwo makĩnengererio rĩ nĩ tũrabatara tũmĩikarĩre thĩ tondũ mũtumia nĩ abatara gũthomithio gĩthomo kĩu mũno makĩria nginya kũgĩa kana. Who is the right time? Maya mothe rĩ gĩathĩ kĩngĩ Kisija. Thank you very much. Thank you too. Asante. Thikĩrĩria ehĩtũkĩtie na ndagĩka